Ni wega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa ndereti itũ ya mbere ya mũthenya wa ũmũthĩ mweri 20 mweri wa 8 na ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo ya ndagĩka 30 tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Dhahabu Lands Limited na twĩna CEO wa kambuni ĩno Peter Kamau, na ũngĩkorwo na kĩũria kana wonia ũikaraga kũheaga namba ciake cia thimũ nĩgetha waranĩrie na andũ ao kana andũ a Dhahabu arĩa me standby kwamũkĩra na gũgũtungatĩra na njĩra ĩrĩa mahotaga na maithĩrĩtie. No gũkũ thĩinĩ wa studio mũno wa studio twĩna CEO tũguo ndakwĩra ũgwĩtwo Peter Kamau. Kũhana atĩa Mr. Kamau? Ndina kaũru. Good morning. Ndiagĩkana mũno gũkuona. Karibu sana. Asante sana. Tũranĩtwo mũno no kũrana no kuonana. Kũrana no kuonana. Yes. Na nĩnjokagia ngatho. Nĩguo. Nĩkũririkana interview ya mbere gwĩka gũkũ mũciĩ wa Inooro. Yeah. We no wanjikire. Ngĩheana karũgano ka mũtũrĩre wakwa. Nĩguo na nĩnjugaga thĩinĩ wa success ya mũtũrĩre wakwa na makĩria mũtũrĩre wa Dhahabu Land Limited. Ndũngĩaga nĩkaigua ndanyiha mũno na nĩngakena tondũ nani waheire kanya ga tukuranie. Yes. No rĩrĩ our friend nĩ aruzĩte mamu wao by the way. Wambe ndĩramba kwendithĩria Labi with family ya Gĩthima, family ya Bwana Gĩkama. Yes. Wa Mwaura. Gĩkama Mwaura nĩ mũndũ tũĩ. Nĩ marateire mamu wao. Wetagwo Wambui na tukakorwo tukĩmũhurũkia mũthenya wa kana. Gĩkama nĩwe wa playire part nene mũno, nĩ anderire mũtũrĩre wakwa wa kuma class 8 mentorship na makĩria kũnyonia njĩra cia Ngai. Thank you. Na nĩ wega mũno Kamau, nĩ wega mũno nĩ kuga uhe mũndũ mahũa makĩrĩria arakũigua. Thank you mũno. Pole Gĩcana Gĩkama nĩ tũkũnyitanĩra. Ngũcio no tũthiĩ kuo hwainĩ. Nĩ tũgũthiĩ kuo hwainĩ harĩa tũracemania mũcemanio mũthĩ hwainĩ. Na tũkendithĩria family yothe ya Gĩthima. Pole sana. Na tukamahe labi citũ twĩta Dhahabu Land Limited. Kuma rĩa twĩrĩgaine kana kuma rĩa wĩrĩga haha rĩ Dhahabu kũhana atĩa? Dhahabu nĩ kwega. Na nĩtũracokeria Ngai ngatho. Wambe nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria aigithia aitũ othe ngatho arĩa maigithĩte na ithuĩ kuma mwaka wa 2017 nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Dhahabu Land Limited twambĩrĩirie mwaka wa 2017 nĩguo nĩ yathira na nĩguo 2018 nĩguo njuke gũkũ Inooro rita rĩa mbere. Nĩguo twendagia kũrĩa mwena wa Malindi nĩguo wa host show ya mbere gũkũ mwena gũkũ Inooro. Na Dhahabu Land Limited tũkoretwo na achievement, tũkoretwo twendetie makĩria ma project 72 na tũkakorwo tũheanĩte title deed makĩria ma title deed 10,000. Ta njĩra atĩrĩrĩ na kamũira tũiguĩte amwe arĩa manaigithia na ingĩ. Project yaku ya mbere nĩ ĩrĩa ya harĩa matu harĩa barabara-inĩ. Nona harĩa thika hau bara nona harĩa Musingini project itu yarĩ hau thĩinĩ yarĩ ĩka ĩmwe yatũtĩkire mĩeri 7 hakuhĩ mwaka mũgima kũmĩendia. Na nĩ njĩraga mũndũ gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩkũruta bora wĩĩtĩkie ndũkemene. Mai mathaa njĩraga atĩrĩrĩ ndũkamenwo na wĩmene. Yes. Kĩcoba tũigue amwe arĩa maigithĩtie na inyuĩ. Tũigue kuma rĩa maingĩrire gwa Dhahabu rĩ nĩ atĩa nao monete nĩgetha ona ũgĩtwĩra rĩ andũ mambe mone kũrĩ magerete hau gacĩra kau na makona. Kĩcoba tũigue amwe arĩa maigithĩtie na kambuni ya Dhahabu. Njĩtagwo Anne Wambui Mũrĩithi na nyumĩte itũra rĩa Gĩtengera nĩ kũndutagĩra wĩra. Dhahabu ndamĩmenyire mĩaka 3 mĩhĩtũku na nĩ ngũrĩte ploti na nĩyo ndoke kũgĩra taito ũmũthĩ. Thaa ici wĩ mwĩthĩ kana wĩ mũnini kana wathiĩ chama nĩ mũĩ atimia tũrĩ a chama mwathiĩ ona ikundi-inĩ cianyu no mũmere nĩ tũrenda kũgũra mĩgũnda na Dhahabu. Koguo anjia na Dhahabu na no ũhote kũruta kĩndũ kĩnini nginya wĩkore nĩ wakinya harĩa ũrenda na wĩkore na taito. Tondũ ũmũthĩ ona niĩ ndĩna taito. Thank you Dhahabu. Nguzo yetu ni kuinua jamii. Amwe arĩa maigithĩtie na kambuni ya Dhahabu makĩruta wĩra wao wa ũrĩa mũmatungatĩre. Nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga Dhahabu ĩkũrĩkanwo kana ĩkũranwo ĩkĩringithanio na kambuni ingĩ cia wendia wa mĩgũnda? Wa mbere ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land Limited tũkoretwo kuo wendia-inĩ wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 7 na tũtirĩ twakorwo na any track record ya kwaga kũheana title deed. Mĩgũnda yothe twendagia mĩgũnda ĩna title deed na mĩgũnda atĩ nĩ genuine. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ tũkwĩraga ma kiu nĩkĩo twĩtĩaga twĩ ta Dhahabu Land Limited. Twakwĩra kwa mũgũnda wĩ kilomita 10 wĩ kilomita 10
na ndũngĩkithi 11 we always tell you the truth na nĩ tũĩ thĩinĩ wa thũgũrĩ yothe ũrendia kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩa bata mũno nĩ gũkorwo ũkĩra customer ma na gũ-communicate na customer. Kĩndũ kĩngĩkorwo very unique na project cia Dhahabu Land Limited tũthiaga tũroraga kũrĩa kwĩna matanya na kwĩna projection ya growth kũndũ kũngĩkũra na kũgĩe na atĩ thirikari kwĩna project thirikari ĩra-intend gwĩka na nĩguo mũigithia ũrĩa ũngĩũka kũigithia rĩ nĩ akona value ya mbeca ciake. Gũtuĩka Dhahabu Land Limited kĩrĩa tũkoragwo tũgĩ-focus nakĩo mũno rĩ tũfocusaga na mĩgũnda makĩria mũno ya speculation kũrĩa mũigithia angĩigithia after mĩaka 5 kana mĩaka 5 mĩaka 3 kana mĩaka 10 gũka rĩ nĩ akagĩa na umithio wa mbeca ciake. Nĩ ta kũhithia handũ na tondũ nĩ twĩragwo mũgũnda noguo mbeca iria igĩkũraga igĩthira rĩu ũkendia thutha-inĩ kana wĩke ũndũ naguo. Ũkendia thutha-inĩ kana wĩke ũndũ. For example mũgũnda ũrĩa twendirie matu nĩ ũririkana kũrĩa twathire ũcio nĩ ndĩguo nĩ ndũĩ harĩa ũrĩ harĩa twaingire na harĩa thĩinĩ harĩa ũrĩa twekire open day nene mũno 2022 as we speak kwĩna nyũmba makĩria ma 15 andũ arĩa maraikara kũu currently brought hĩndĩ ĩyo twamĩendagia ciringi 330 ma 30 ngwĩciria no ririkane as you speak how brought ĩrakinya nginya ciringi 700 800. Atararia ũhoro wa last year but one. Yes, only 2 years. Nĩ gũkuonanĩte mbeca ciaku nĩ ciĩkate nĩ ciakũra na 100% o hakuhĩ o mwaka. Ũndũ ũngĩ twĩta Dhahabu Land Limited twakorire tũkĩendia mũgũnda harĩa matu barabara ũhutĩtie barabara ya Garissa. Dhahabu Land Limited tũkĩendia mũgũnda ũcio rĩ twendagia brot ciringi 300,000. Direct opposite thirikari roka ĩrambia gwaka kĩndũ gĩtagwo way bridge. Brot ĩrĩa twendagia 300,000 na 400,000 thaa ici ĩrauma kĩndũ milioni 1 nginya milioni 2. Angĩ nginya nĩ mambĩtie gwaka nginya petrol station na harĩa angĩ nĩ marapropose gwaka mĩkawa nĩguo na nona rĩu value nĩ yambia kuoneka ya mbeca ciao. Ũngĩrora tũkũrĩa mwena wa Malindi tũkĩambia kwendia kũrĩa mwena wa Malindi rĩ twambirie kwendia kũrĩa mwena wa Malindi brot ciringi 65 project itũ ya mbere kabuka na ciringi 25 balance ũgakiria na mĩeri 6 na tũgakũrĩa indo nĩ tũtwarĩ kambuni ya mbere gũkorwo tũgĩtwara andũ Malindi na ndege na nĩ kũririkana gĩtangatho gũkũ Inooro tũgĩtwara makĩria ma andũ 1,000 na kĩndũ kũrĩa mwena wa Malindi na ndege twachataga ndege ha Wilson. Thais brought you twendagia ciringi 65 ĩrama ciringi 400,000 500. Ta njĩra atĩrĩrĩ achievement ici ciothe ndĩrona Green City Malindi phase 8 yothe nĩ yarĩkire mũkĩhana title na tũramĩendirio mwaka ũyũ phase 8 phase 7 twamĩendirie mwaka ũyũ mweri wena tũkĩhana title deed mweri wa 6 phase 8 tũramĩendirie last month na tũraheana title deed mweri ũyũ actually twaheanaga title deed mweri 10 mweri ũyũ na actually kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno thaa ici Dhahabu Land Limited project yothe tũrendia ndĩratake less than 3 months tũtaheanĩte title deed nĩguo koguo project ciothe cina ready title deed waigĩrĩra within 30 days no one title deed yaku kana 60 days nĩ ũkuona title deed yaku. Atĩrĩrĩ na nĩ ngũikara ũkĩndirikanagia namba yaku ya thimũ tondũ kwenda maranjĩra atĩrĩrĩ na wĩre mũndũ gwĩtwo Kamau aikare gĩtũheaga namba yake ya andũ magwĩtaga Dhahabu Kamau ya Dhahabu aikare gĩtũririkanagia namba yake ya thimũ nĩgetha tũtikariganĩrwo tondũ no twende kũigua tacio tuona marakena nĩ ũndũ wa ũrĩa manatungatwo nĩ kambuni ya Dhahabu Land. Namba itũ ya thimũ nĩ 0707 177 177 0707 177 177 kana 0716 55 66 44. Namba ciakwa nĩ hũthũ we 177 177 yes 0707 0707 177 177 kana 0716 55 66 44 kana tũcerere office itũ haha Ruiru town building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower ũhambe hau 4th floor hakuhĩ na stage ya reri kana tũcerere kũrĩa mwena wa Thika building ĩtagwo Erica Plaza o hau first floor waingĩra first floor nĩ ũkuona Dhahabu Land Limited hau. Yes. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo Kamau Peter nĩ CEO wa kambuni ya Dhahabu Lands Limited na he kĩndũ ndĩrenda ũtũtarĩrie wega mũno nĩ wanjĩra success stories ya Green City Malindi wanjĩra Zuri Farm wanjĩra Zani wanjĩra Mountain View na Gobit na title deeds ciothe nĩ mũheanĩte. Title deeds ciothe tũraheanire actually title deeds twaciheanaga mweri 10 mweri ũyũ nĩguo twaheanire title deeds ciakwa andũ arĩa othe ma investete kũrĩa mwena wa Gobit na rĩngĩ nĩ twakũhũrire thimũ na rĩngĩ ndwarĩ hakuhĩ nawe no ũkorwo wĩ US wĩ diaspora no rĩ tũgũtũmĩra title deed yaku
ni title deed icio ni ciraumire cia Gorbit, Yeah. Mountain View ni ciraumire, title deed cia kure mwena wa Nyanyuki Fedha 2 ni ciraumire na ci office-ini. Andu aria magurite Zani 4 kure mwena wa Malindi, title deed ni ciraumire ci office. Andu aria ma invested thiini wa project itagwo Dhahabu Agri City, title deed ciao ni nyumu ci office. Andu aria ma invested thiini wa Zuri phase 1 na phase 2 na phase 2, title deed ciao ci ready na ci office. Andu aria ma invested Zuri Farm kiria phase 4 ireto Zuri phase 4 na aria ma ku invest thiini wa Zuri Farm phase 5, title deed ciao tugakorwo tugicihena mweri wa kenda. Migunda itu thaici ina LR number, koguo wagura na ina ready title deed, no transfer form ugusaina warikia kuriha tukwambia go process a title deed within 30 days to 60 days wina title deed yaku. He undu wa gweta horo wa value mundu akigura mugunda wa ngiri 65 ru ngiri 400. He value yo tataria mwiroreri nigetha amenyite wega uria ungigura kindu umuthi ukiheo kahinda kanini no gigacoka gikorwo kina value nene ona ukira ko ni mbeca wathire ukiiga bengi. Haya, for example kire gitumaga mugunda wongerere value ni kindu gitagwo accessibility, na muthamaki wa bururi uri urari ho wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri kindu kiria focus na kio ri ni kindu gitagwo road network. Na ungirwa road network thiini wa bururi wa Kenya ri tene andu tukendia ha bypass ri twendagia broti AK1 kwina mutumia customer wakwa murata muno ajire AK1 agurire ciringi ngiri 70 AK1 na quarter mwaka wa 1990. Thaisi AK1 na quarter bypass ni kindu milioni 150 ngina milioni 200. Na turari hora miaka igana call it 30 years down the line. 30 years. Koguo ri ungirora kindu kiria gitumaga handu hacenjie ri wa mbere ni kiria ni kithirikari intendete gwika kindu gitagwo road network. Number 2, ungirota kuria mwena wa Malindi ri thiini wa project ya Malindi Dhahabu Green City phase 9 ri tuko tukiraunch muthenya wa umuthi ri hau hana uhutiti barabara ya Malindi Saragate bypass kuma Malindi guka uthie Saragate niguo yukayumire Havoi. Thutha wa mugunda ucio ri niguo hena kiganda kinene muno gia solar gitagwo Global Tech Solar ni girathi na mbena gwakwo na ni mambite ngina kwendia ngina thitima, kwendia ngina energy gwe thirikari ya Kenya. Ugacoka ukarora atiriri kwina investor marokire kure mwena wa Malindi maragura eka ngiri 40 maraka kindu gitagwo smart city. It will be the first city thiini wa Africa ya smart city. Makoma invest thiini wa technology, makoma invest thiini wa technology, makoma invest thiini wa kindu gitagwo housing, makoma kama thukuru, makoma kama university. Koguo it is a city within a city. These mani maundu maria matuma bei ya mugunda ikiatia yongerereke tu thiini wa kure mwena wa Malindi ri riu ni hindi andu marambia gwika atia guceto na mugikuyu uria twita mugikuyu ri mugikuyu aikagia ritho mbere, mugikuyu akinyaga mbere ya andu aria mekite atia makinyite. Nikio kundu guothe ungithie ndungiaga mubariti handu tondu mugikuyu ndaroraga distance ya mugunda, aroraga niki gigekatia ikoka. Kindu kiki kia bata mugunda nduruzaga value. Umuthi thimu yo wina yo Njoroge maybe last month twamiguraga rigi tuge for example ngiri 50 kana ngiri 100 after tuge andu aria this currently thimu ire on the move ni thimu ire tu kiria ni S24 by December kana by November S25 ni gukora yauma. Riu thai turathi note iPhone Pro Max kiria 16 tot 15 iraumire beirera ire nayo ri tio thaici ino ya 16 yauma yoka ri iruzaga value hau uguo, iruzaga value immediately. Ngari thimu ire waguraga ngiri 100 ukamenya riu no yuke ngina ngiri 4 no brot wigithia thiini wa brot ndiruzaga value. Na nikio tutatha brand limited tugikuka kukwenderia brot tukwendagiri na kindu gitagwo market value, tukamenya area nori mugunda ngiuma mbeca cigana. Wakamira thiite njokete nigetha undaririe horo wa riu product ino njeru igutwo Chere ya ino wa njira ya Malindi ri tutamba tuge umwe wa aria ningi magereire mokoini ma dhahabu na akegira dhahabu yake. Thank you.
Njĩtagwo Joshua Kimani Ng'arũ na ndĩ mũikari wa Nairobi. Ndokire kũmenya Dhahabu Land through social media. Njikarĩte dhahabu mĩaka 2, ngũrĩte matu na marindi nĩ ngũrĩte. Ingĩenda njĩre mbeũ njĩthĩ, wona mbia nini ũthiĩ dhahabu na nĩ megũkũ direct na wambie kũ-invest na o kahora. Thengiũ mũno dhahabu nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega na twenderia mĩgũnda ĩ handũ hega na tũgakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ. Nĩ wega mũno rĩkanĩ memerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Dhahabu Lands Limited na mena kĩrĩa project njerũ ĩno mũramĩta mũramĩta teno Sherekea. Mwĩna product njerũ. Twĩna campaign ya gũkũngũĩra mĩaka 7. Ya gũkũngũĩra mĩaka 7 na tũrenda gũtuga aigithia aitũ othe na kĩrĩa tũngĩkorwo twĩnakĩo. Tũmathondekire package njega. Mũthenya wa mweri 10 nĩguo twaraunjaga campaign ĩno. Tũramĩta Sherekea na Dhahabu Land Limited. Na gĩtũmi gĩa tũke na campaign ĩno rĩ, tũrenda gũtuga aigithia aitũ arĩa makĩria ma aigithia 10,000. Actually o mũthenya twakorwo tũkĩmahe kĩndũ gĩtagwo credit. O mũthenya waigithia tũgakũhe credit. Na campaign ĩno ya Sherekea na Dhahabu rĩ, tũramerĩhire tondũ tũrakũngũĩra mĩaka 7 ya wendia na thũgũrĩ wa mĩgũnda. Na tũkona nĩ wega twakinyia mĩaka 7 tũtuge aigithia aitũ. We wanaigithia hamwe na Dhahabu Land Limited na tũramatuga na njĩra ĩno. Very easy. We ũrenda ũngĩigithia na ithuĩ, ũgũre project njerũ, ũigithie makĩria ma ciringi 10,000, nĩ ĩrakũhe kĩndũ gĩtagwo entry point ĩmwe. Every 10,000 ũraigithia ĩgakũhe entry ĩmwe ya kũingĩra thĩinĩ wa draw. Ndanyita. Tigiti ũmwe wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa draw. Waingĩra thĩinĩ wa draw rĩ, either nĩ kũgũra ũragũra project njerũ kana nĩ thirĩ wĩnaguo kana nĩ project ũrathiĩ na mbere na kũrĩha. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩha, either ũgũrĩte ũrathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrĩha, kana nĩ title deed ũreka atĩa ũrarĩhĩra. Any payment ũramĩki thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited. We wĩna thirĩ wagũrĩte broti thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited na ndũrĩ warĩkia kũrĩha, wĩna mweka wa kũrĩkia kũrĩha broti na wĩhotanĩre kĩheo. Kĩheo ici mwena cio nĩ irĩkũ? Twĩna iheo package 5. Let's call it package 5. Turahena Probox. Gari ya Probox. Hau akĩrĩ hega. Probox tene andũ nĩ matharwaga Probox no nĩ yacokire gĩtuĩka ngari ya bata mũno. Nĩ ngari na value. Na Probox tũramĩhena mweri wa 9. Next month. Haya, tũracoka tũkaheana kĩndũ gĩtagwo Demio. Tũgacoka tũkaheana ngari ĩngĩ ĩtagwo Fielder. Probox, Demio na Fielder. Ciothe ikaheana o hĩndĩ ĩmwe? Aca. Tũramba kũheana Probox mweri wa 9, mweri wa 10 tũheane Demio. Mũthenya wa Dhahabu Investors Day tũgakorwo tũkĩheana ngari ya mũico na nĩo tũgakorwo tũkĩheana Fielder. Yes. Na nĩ njerũ chua. Gũtirĩ mũthikĩrĩria nĩ egũkorwo agĩciona hau. Nĩ araciona video ĩgĩthaka hau. Tũtiratigĩra hau. Ta rĩu mweri ũyũ tũkĩhinga mweri ũyũ tũkorwo tũkĩheana ticket na holiday ya mũndũ ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa Diani. Koguo mweri ũgĩthira tũkorwo tũkĩheana mũndũ ũrĩa ũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Diani. Ici ngari. Ici nĩcio ngari. Demio na Fielder. Na Fielder. Na nĩtũhetwo rũtha nĩ kĩndũ gĩtagwo Betting and Licensing Board. Ndũngĩka mũthako ũyũ utahetwo rũtha nĩ kĩndũ gĩtagwo utahetwo marũa nĩ kĩndũ gĩtagwo Betting and Licensing Board. Twĩna marũa koguo tũ approved nĩguo tũtigakorwo nĩ mũigithie tũroka nĩ mwĩre already nĩ mĩnyonyo. Ngari ciho twarĩ na makĩria ma aigithia 350 tũkĩraunch campaign ĩno. Andũ a BCLB magĩũka makĩ-approve matũkĩmatwara concept itũ tũkĩmacambutĩra kĩndũ gĩtagwo logbook. Na ngari ici nĩ njerũ na we nĩ ũgakorwo wa mbere kũmĩtwarithia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndereba ũrĩa wamĩgĩrire rĩngĩ Mombatha agĩũka nayo haha na ndereba ũrĩa wamĩrutire kuma harĩa cigĩtwo cigĩũka mũthenya wa kũraunch. Haya, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ wĩnakĩo kĩgeni, nĩkĩ rĩu mũthĩ tũharĩrie? Ndũngĩũka ningĩ ũtwĩre ũrĩa mwĩkĩte wega na ndũratwĩra ningĩ mũndũ ũrenda kũingĩra Dhahabu atuĩke investor wa Dhahabu, nĩkĩ wĩnakĩo? Twĩna project tũramĩta Dhahabu
Green City phase 7 phase 9 pole dhahabu Green City phase 9 ri ni brought ya muigana wa 50 by 100 ile sina ready title deed si office uguka tugasaina warikia kuriha tugasainira transfer form ni uguo within the 30 days to 60 days tugakorwo tukuheta title deed yaku handu ha bei ya ciringi 140 140 niguo ciumaga niguo cirauma umuthi tukumahe na ciringi 70 we urariha cash to turakugwira miaka 7 na wareha ici 70 cash ri ukaingira thiini wa draw ya sherekea na dhahabu atiriri handu ha 140 ukonyenderia broti na 70 no fatani rihe cash ogo urariha na installment ukariha na ciringi 100 yes haya kire kaundu kega no ni offer tiguo kumaga ino ni offer na ni undu wa miaka 7 ni tundu turakugwira miaka 7 ino ya turakugwira miaka 7 na niguo tuhotithie aingĩ maingire thiini wa draw tondu wahota kugura broti ya ciringi 70 na ngai akuhotithie ni munyaka waku ume na gakari kana ume na kaholiday ga guthi kuria Diani kana ume na kaholiday ga guthi kuria Masai Mara kana ona weekend ino tuko tugituga andu 5 na gift voucher cia ciringi 10,000 haya tathikiriria haha tarekenyite wega wajira atiriri koguo no ngure broti 70,000 na ngie na ngari fielder no ge na ngari fielder wiha mugondo we thiini wa barabara ya Saragate bypass uhutitie barabara ya Saragate bypass Sara ni ria ithiete ingirite igathie kuma Marindi town ikaingira thiini wa Savo East National Park ikaumira haka handu hetagwo Voi na barabara iyo ri ni ndoni ni kona thungwa ingi muno ina tourist ingi muno arafu the fun enough Marindi Nova umenye thirikari ni rasainire contract na thirikari ya US gukorwo magika barabara ya kuma haha Murorongo tondu hau niho kana hare Machakos Junction ngina Mombatha igukorwo dual carriage igukorwo expressway koguo handu turatumagira mathaa 8 mathaa 10 thaici tukorwo tugitumira mathaa 3 mathaa 4 yani handu mundu angiukira Saturday rucini ere mutumia tukoneka mugunda gitu iyo irakunia atia mugunda broti ni cigucenjia ni cigucenjia value o hau turi thiini wa mugunda ucio ri ku no kugurako kindu great smart city eka 40 ntonyitanira ndanyita koguo ri broti yaku ni katia ni yagia value o hau ri hena solar Global Tech Solar hau irakwo na kwina makiri mai na aruti makiri andu 1,000 na kindu o hau hatari hakuhiri hena Weru Technical College utatigitie oguo ri kwina nyumba iria nene igukorwo igiakwo thiini wa Africa irakwo hau wa tamu o ku Marindi koguo Marindi gukorwo ita tourist destination ya andu ya thiini wa Africa kwina na city no ni city imwe nene muno ina investor makiri ma investor magana mana aria marugani kure mwena wa Marindi matongoretio ni Professor Jenga na makiuga ni magwaka nyumba affordable housing makiri ma affordable housing iria thiini wa estate ino koguo ni kundu gukura na njira nene muno ndukihe namba ya mundu urenda tondu haha 70 ndegwa hayo kawega ri ndukihe namba nigetha coka tuigue umwe wa aria maigithitie ungi yes na namba itu ya thimu ukura namba iyo ya thimu 0707 177 177 kana utucerere hare office itu ya Ruiru hau Dhahabu Greek Tower wabata hau 4th floor hakuna stage ya reli ni kuna building ya dekito Dhahabu Greek Tower wabata hau 4th floor ni ukora office itu kana utucerere hare Thika building etagwo Erica Plaza ni gutukora hau Thika Erica Plaza kana uhure namba ya thimu 0707 177 177 kana 0716 55 6644 wahura thimu namba ya thimu uge ndaigua director kwa Inooro uhure thimu thaici ubuke broti yaku na no ciringi 70 peke yake na tutirakuhe mugunda tu peke yake na turakuongerera basis no ge kaya time hwaini kana na uge gift voucher by Friday to tukako tukika draw nende Friday ya gift tukituga aigithie makiria aigithia 5 tukako tukamahe gift voucher ya 5,000 ya 10,000 kana ngai aguteithio kihotane pro box twambetikiri hanini na tiguikiria ni kwamba guthikiria umwe wa aigithia aria makoretwo makigithia na dhahabu ndacoke tugicokereria ni thank you very much yes. Asante. Niĩ njĩtagwo Ann Wairimu wa Mugo
kuma bypass ya Rwai. Ndamenyire dhahabu kuma ng'enda-inĩ Facebook, ngiona nĩ njega, ngira muthuri wakwa nake agikenio niyo. Mwena wa Malindi kugitũkenia nĩ tũgũrĩte kũngĩ kũingĩ na dhahabu nĩ njega. Ndĩna mĩaka 3 ĩna dhahabu na ndibangĩte kwehera, bangĩte kũgũra mo. Ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ kũ-invest na dhahabu ti gũte, nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ ũngĩ-invest na kwĩna marĩhi ma pole pole. Haya, mundu gwitwo thini wa studio twina umemerekia cio muri hiria urathi na mbere na kwirorera turugamirwo ni kambuni ya Dhahabu Lands na ni ndona kwina kundu kungi to Malindi o kuu Malindi ri tuna project twaronjire haha Inoro tumitaga Zuri Farm phase 5 ndio twendete phase 1 phase 2 phase 3 phase 4 riu tu phase 5 na kuga kuma phase 1 guthie 5 ni kuga ici ingi ni mwendetie cigathira na tukahena title deed tutigitio andu a Zuri Farm phase 4 acio no tutahete title deed na tukumahe o mweri title deed ciao ni nyumu na tukumetera mweri wa kenda tukihena pro box ya mbere no phase 5 muredia atia na iha ino ri iha kuna project itagwo Ngarana Kuraru project. Na ino niyo ikuhiriirie project. Hena mundu neighbor witu tuhakanite nake mugunda urimite makiri ma eka ngiri ni gukiria arakiria koguo ni mugunda wa urimi. Okay. Specifically handu kagure ati wicirio ndungi ati gwaka hani ugure turakwenderia broti ya guikara ya 70 no ino ha turendia eka imwe niki giratuma tu encourage guku Zuri Farm mutirendia broti murendia eka imwe niki giratuma tu encourage muno makiria andu magure migunda ya urimi. In the next 10 years kana 20 years nigo thini wa bururi wa Kenya gwako tuhana ta UK niki kwino hotokeku no tuko tuna crisis ya kindu gitagwo shortage ya irio tuguraga irio muno na riu mundu mugire aikagia maitho gabere research irauga atiriri andu are magutonga the next phase ya gutonga ya mbere yari andu a real estate ya keri yari ya andu a technology nikio any IT technology nikio goro kuna kindu gitagwo AI ari mokire na Zoom ni andu matongete muno Facebook iyo ni phase ya keri. Phase ya gatatu ri ni andu are magu venture thini wa kindu gitagwo agri business na nikio twita Dhahabu Brand nikio nguri atiriri twita Dhahabu Brand Limited ri turoraga haria muigithia tukuona kamweke ka muigithia akuhota gukorwo agikuria utonga wake na njira nene na nikio twita Dhahabu Brand turamutwara kure mwena wa Malindi to niko kwina migunda minene tungihota gwika ki tungihota gwika urimi ithu twita Dhahabu Brand Limited ri wa mbere twambite tukenja demu turenja ni twambite tukiriete migunda riu ni demu turacienja na mugunda witu uhutitie rui rwa Ngarana Kuraru kana Sabaki River ugacoka kahutia lake itagwo Lake Sameta hau ko mugunda uyu ri kire gituma mundu aremwo ni kurima ri ni maundu mere peke yake. Wa mbere ogo guti na enough water, wa keri ni kwaga thoko ya kiri ureka ate urarima. No just imagine bogere area go Malindi na bogere area go Mombatha yumaga haha kiria Nyandarua na ega kuma haha Nyandarua ikauma haha handu hetagwo kiria Emari na hau thiini nyanya area riagwo yumaga na on hau area ya Emari. Ukeyuria atiriri ithu twita Dhahabu Brand Limited ni twikite tutestete tiri uyu na kuna no to ithu turarima ndakwa kuna mundu urarima eka ngiri 20 hau kuna mundu ungi wa kuma Dubai urahiro contract ni thirikari few months ago na keno kurima arenda kurima Ngarana Kuraru kuna Israel kuna Israel company irarima ku na tutwikite kindu gitako uthuthuri ungirora haria TV ni ri ni rona hau ni policy ya kuiriga ni kuna ni tukirite bush ni ready soil in fact kure area yo ri itagwo Chambu ni Kiambu kuna part ya kuria ici ni mbembe ciku ino ni Lake Sameta haria mbere ni urona handu hena kiria hena rui ruri rwa River Sabaki rumite urathite kuitira kuria
Nĩruo Sagana kana nĩruo Athi River? Ngwĩciria Athi River imagĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ River Sabaki. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwĩra mũigithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, na mwĩrori wa Inooro kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ ĩka ĩno ĩmwe rĩ, thĩinĩ wa gated community ya ũrĩmi rĩ, ndĩmĩte ũguo rĩ, tũtira handũ wa ciringi 500,000 tũrakũrĩa na ciringi 300,000 warĩha cash. 300,000 ĩka ng'ima warĩha cash. Ririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ haha rĩ, twendagia ciringi 200,000 ma 50 cash. Thaa ici nĩ ciringi 300,000 ma 50 no radia 300 cash. Warĩha na installment rĩ, twakwena bei ya thĩ mũno, bei ya ciringi 350 peke yake. Tondũ matha maitũ nĩ mathira mũndũ gwĩtwoka Mauri. Inayo Tele Gardens na Nyuki. Nayo Tele Garden kũrĩa Nyanyuki rĩ, ĩ handũ hetagwo Naibo. Umĩte Juakari, njĩra ya gũthiĩ Limuru, ũkaingĩra njĩra ya gũthiĩ Limuru, ũgoka handũ hetagwo Naibo. Woka handũ hetagwo Naibo rĩ, project ĩno itũ ĩkuhĩrĩirie harĩa Samuel Eto'o Academy yakagwo. Gwĩciria nĩ ũrwacera kũrĩa mwena wa Nyanyuki. Harĩa Samuel Eto'o Academy yakagwo. Ĩgacoka ĩgakuhĩrĩria harĩa mũkawa wa Serena Maraka. Nĩ mambĩtie gwaka me kũu. Na plot ya 50 by 100 haha rĩ, handũ wa ciringi 275 tũramĩendia na ciringi 199 cash. Warĩha cash 199, warĩha installment 275. Thank you mũno. Yes. Kamau. Tũtirikanie namba ya thimũ. Na namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ mũno. Nĩ 0707 177 177. Na tutanakĩhinga nĩ wa ndũgũ nĩakĩragĩrĩrio. Tutanarĩkia kuga atĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũke na campaign ya Sherekea rĩ, nĩ we mũigithia ũraigithia. Tũmbe twerekeire Ndithemba, wone title deed yaku na Ngai haha nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũgĩteithagia mũndũ na mũnyaka waku. Wahota kũinũka na ngari, wahota kũinũka na holiday ya gũthiĩ kũrĩa Masai Mara ũkone nyamũ, wahota gũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani, na wahota kũinũkĩra na mũgũnda. Na nĩkĩo tũrakwĩra ũka kwa Dhahabu Land Limited, tuna track record ya delivery, ũke wĩigithie hamwe na ithuĩ, ũtũcere harĩa ofici-inĩ itũ ya Ruiru, Dhahabu Greek Tower, 4th floor, na kana kũrĩa mwena wa Thika building ĩtagwo Erika Plaza, 1st floor. Na namba citũ cia thimũ ci hau nĩ 0707 177 177. Thank you mũno mũndũ gwĩtwoka Mauri ũrĩa waitikĩra gũka. Wagĩcoka mbica tũgũkĩona na hwainĩ tũgĩthiĩ kũrĩa. Tũgũcemania tũgĩthiĩ kũrĩa hwainĩ. Pole sana. Asante. Mũthenya wa ira rĩ, tũrarĩ na birthday ya chairman wa Dhahabu Group at large. Nĩguo arahingagia mĩaka 40. Koguo happy birthday our chairman of Dhahabu Group Bwana Joseph Chege. Happy birthday. Ule nĩguo tũrakũngũĩragĩra mĩaka, nĩguo arahingirie mĩaka 40. Koguo tũgĩkũngũĩra no mĩaka 40 rĩ, ndũngĩaka kanyamũ kũu ũngĩruta kũu gwa Dhahabu Land Limited. Na nĩ mũthuri ũtũteithĩtie mũno. Ĩra chairman atĩrĩrĩ, no Gen Z bado. Nĩ ndarajia gũikara. Life starts at 40. Happy birthday na happy birthday bari kũrĩ mũndũ gwĩtwo Dhahabu. Na nyuĩ mũgĩkũngũĩra mĩaka 7 rĩ, tũkamwĩra happy birthday. Na thengi mũno ndũ agĩtĩkĩra kũigithagia na Inooro TV. Na nĩ njĩrĩre Inooro. Nĩ ka due diligence karĩa mũtwĩkaga, mũtanatwĩtĩkĩra tũke haha, nĩguo gũtikanage mũndũ ũgakaya. Okĩte aiguĩte kĩmenyithia kwa Inooro. Na thengiũ mũno. Thengiũ mũno. Tuma na mũndũ gwĩtwo Peter Kamau. Peter Kamau nĩ CEO wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Dhahabu Lands Limited. Nĩ agĩkũhe nginya namba ya thimũ, nĩ akwĩra ũrĩa wothe ũgwĩka, na nĩ akwĩra nginya wĩna mweke wa kwĩhotanĩra indo icio agũtarĩria. Reke tũrĩkĩrie hau ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ coro nĩtũrĩcemania na mũmbunge wa Kinangop gwĩtwo Kwenya Wathuku tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria.